na kwaga tumibaibũ tũu twa kũruta maĩ ma nyongo. Poleni sana. Tukihana nigetha tugiethe kihonia. Mwirori wa Kameme TV ucio ni ithe wa Elizabeth Wanjiku aria makoretwo magikirigitwo mwana wa uria otugwo gitutariria thina wake hario kiri hari ini na nimagwo ni gutuma thabari ginya kuria bururi wa India nigetha makorwo makirigitwo kuu na mwana uyo akorwo gikwo liver transplant tukuraniria nao na ungienda gukorwo giteithiriria mundu ugwitwo aciaria meha Elizabeth Wanjiku ni kuri na pay bill iria iho haria thini wa 247 iyo niyo pay bill area ugwikira nayo account ugwikira 0729 099 390 0729 099 390 nigetha ohota gukorwo giteithiriria tukiraniria nao ona ni madumire ginya marwa mao maguthii kuria India ore magwo no gukorwo magithii thabari iyo na bill marabatarania ni mirioni imwe inginegi 5 million na tugukwirite ni megukoretwo maethete ni mekite na magetungumania magetha ciao no ohad haria tungikorwo tumigimateithiriria nigetha kana gaka gakorwo agigiteithika na gakorwo gakihona na mono hihi ukimukua nda yake ni ari na thina kana wamugirio wega ndamugiire na njira ya CS na gutire na complications no uria twin pregnancy dagire na CS so na gukiaga kuhinguka ngikirwo no nginya digwikirwo dikoinduso so ngirwo option ni CS so nda yake ngimukua ndari na thina gutire na ruo kana ki ndamukuirio wega mieri 9 niguo na hihi gatagati ka hehe December na February ni ongago wega kana hihi ni ari na dalili hihi ingetumire wiciririe ni murwaru actually ndari na thina ngimugia ari sawa ona tukidischarge thibitari wega ndeciritie gukora ta ciana iria ingi ndegukora na thina wothe no ru thina wambirie kuoneka maitho akoneka ena yellow ngicoka ngiona kioro giake ri ti ya kawaida toria ciana ici ingi cithia kioro ati kia ni aroga kuga ni ongaga wega ni angagirira weight wega no thaici ti mwega niguo ni muongere wake thaici hana atia na riu na ni undu wa gukorwo agikiheo dawa tondu ni njuni akoretwo akiheo dawa nyingi muno imwe ira mu affect tondu thaici ndona na maitho no yellow nda yake ni nyimbu muno kioro giake actually ona ni ara bleed ni ara na internal bleeding so kioro giake ni kiru tondu arabataraga surgery did 15th niguo tungirathire of July mweri uyu yahitukitie na of which ta wiki mwakoretwo agithii kioro kiru ni undu wa ku bleed ku ara internal bleeding riu igathii ikahitukire na njira ya kioro tondu riu bile juice tondu ndari ri ona thaici na 7 months ri ndangiria irio ndajitie kugo muti ndajitie kuria irio ndangiria irio ona ndamuhe ni gatunda na gekuma uria ndimuheire so ni cia tukuma ndathie clinic weight ndarandi ore mona ndagi weight after mweri ugathi clinic ndarari last week na ndarandi weight ona hanini ario haria in fact ni gupunguza arapunguza so it's urgent kugo uyu wa gufatara gwiko surgery no ni very urgent gita ukonda gitare ngire ni egufatara gwiko liver transplant ego ndirahetia na ni muthimetwo no gukorwo akimuhe ni tuthimetwo na mam kana gukorwo akimuhe ini na riu ona kugiuka thina wothe ri tugathi turi ithueri tondu ona agikorwo ihinda riu arabatara heo ini mamu angirwara ri riu no nginya nani chip in koguo no nginya tukorwo twirinde ithueri to nginya ati korwo i mundu umwe koguo ni na match share wega riu Ngai ni ateithitie cieri tondu turabatara blood group cia best match na twi blood group ithuothe imwe na mwana koguo rukia kirabatarania muno riu ni kuma haha guthi nginya India na hihi njuge atiriri niguo mundu ataukirwo otoguo mamu wa Kaana uga ri mwana uyu twari tuthie mweri 30
mweri wa July niguo twari date ya guthie yes koguo riu nona mweri 15 actually 15 last week no riu tutiari na mbeca njiganu ni twikite harambe tondu riu mwana uyu hi no wega andu makinyite hindi no twakorwo twikinyata tukiuma tugithiaga admission icio ri ni turahuthirire makiria ma 400 ma 50 koguo riu hagakinya handu resources citu cigakorwo cithirite na tiga bidi riu nginya tugicarie mbeca na hau hana haria hangi riu hindi ria ndagitari atwirire riu guku mwana uyu no nginya heo ini ringi tondu ini ni tari buthite riri yothe na kwaria mauria kuhana ini ni tari buthite na mwana angiciarwo ati ena condition iyo ri ndahota gu survive makiria ma mwaka umwe angiaga kuheo ini ringi mwana uyu ndari na option thutha wa mwaka umwe nda survivaga koguo o uria ekwo na ihenya noguo chances ciake cia gu survive cikoragwo ciga iguru riu nikio twahetwo date iyo hena mirioni 5 ona tukageria kumathaitha muno magatwira tutigota kuma guku tuthie ku tutari at least na 3.5 at least 3.5 icio ingi kaba tucaragie twina ku no tutari na 3.5 twikirite account tutingihota guthie na riu ni cia matibabu ni cia matibabu ru maria magathi thibitari ya guteithia mwana uyu riu niho riu twagika harambe na maundu turia twikombete haha tugaikorwo twina mirioni 2 tu 2.2 na tani ngaigua thina muno tondu ni nduta wira thibitari koguo ni njui condition iria ira mwana uyu wakwa kini urataukwo ndataukwo na ngamenya niki kirathie na mbere na riu horo cio ukandituhira tondu riu thiini wa family no ni ndirakiruta wira kwina twana tu twina tuo twiri twi mbere itu na tu no turabatara gugithie turi family nini na family nini tutire tureyaka tutire na resources koguo riu nikio murigo ugakorwo wi murito na kiria itangienda kuona ni mwana uyu atahetwo chance ru mwana uyu akanikana kanini ndagitari ni atuonetie na tukona ciana ni survivaga gwi ciana tuonetio cihetwo ini na cikahota gukorwo survivete koguo ni tungihota kuona chance ino mwana uyu ahote guthie kuria India tondu ni turahirwo date ingi ya mweri 30 mweri 30 riu ni Sunday no iroka tukorwo twahota ku raise at least 3.5 tuhote guthie niguo twanjagie procedure tondu tuguikara India at least ta mieri 2 riu ni undu wa at least ukinye 3.5 hena deficit ta ya mirioni na mirioni 1.3 no ru kuhingia yothe ni ta no ru niguo turikio ri twina 2.8 guthie na iguru na hi nijo hena aria angi anini tondu tuguiga maundu ni maingi nao horo uramhutite na njira tondu na hena aria nini reke njuge uratuhutia na njira nene nene muno tondu twana tu twakwa tunene ri ni tunini muno taru hindi no yothe twatwire tukomaga thibitari twana tu no ngia tututige either na cucu wao kana na andu aria angi ni ciana cirabatara aciari niguo mathi na mbere na ukondige makirorwo riu ningi uririkane tondu ni no wega kwari uria kuri mwana uyu nginya angigoka guciarwo ri no twita family tutirahotete gukorwo twina resources nyingi koguo ni turathiite tugakorwo twi handu haria tukuite mbeca tukigeria kuona kana mwana uyu no akorwo stable no riu maundu magathie makorwo mahanite handu mundu akinyaga ugakorwo no akinya ruthingo-ini gutire na mbere kana na thutha riu ugakorwo hatiri handu hangi ungiona uteithio na riu uhoro uyu ka affect mundu psychologically wira ukaremwo ni gukorwo ukihota gu concentrate ni kuruta wira mamu wao nake ni arathinika muno ni kuona mwana uyu uguo urona ni tondu wa giko kiu ri mwana uyu akoragwo uncomfortable ariraga maita maingi nginya utuku na muthenya tondu nda ni nyimbu koguo ini ni riimbu na spleen nayo ni nyimbu ningi giko giki ri giathie thakame-ini ri gitumaga igue gutinda githwa ni ndona ni kare thwa kenda koigua gethwa
na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ kangĩhota gũteithĩka tondũ rĩu gũtirĩ ndawa mũrimũ ũyũ ndũrĩ ndawa atĩ angĩheo atĩ anyuĩre koguo option ĩrĩa tu twĩ nayo no yo tu ya liver transplant liver transplant Ngai agagĩteithia atĩ rĩu twĩho nĩguo tũhe mwana rĩu kĩrĩa rĩu gĩkũhingũra mũrango ũcio rĩ nĩ mbeca iria tũngĩhota kuona nĩguo tũhote gũthiĩ ona ihenya o ũrĩa kwahoteka na tarĩu aha nĩguo hana rĩ nĩ ahe ndawa arahũthĩra cia gũkorwo hihi ikĩimbũka kana cia gũteithĩrĩria basically uguo hana no mũrathiĩ na mbere na kũhũthĩra mbeca ona tũgĩetagĩrĩra 5 million mũno tondũ tarĩu he ndawa mwana ũrĩa ahũthagĩra ya gũteithĩrĩria gũthambia thakame ndawa ĩyo rĩ nĩ ndawa ĩyo na he ingĩ ciĩtagwo multivitamin na ndawa cia kũmũgiria ndakagĩe infection mwana ũcio na thaa ici rĩu tiga rĩu maũndũ marĩa mangĩ nĩ arabatara at least 7,000 nginya 8 o mweri o mweri every month twĩna ndawa icio na rĩona rĩu no ithuĩ tu tũragĩeterwo nĩguo tũhote gũkorwo tũkĩharĩria mbeca rĩu cia gũgĩthiĩ na kũrĩa India rĩu nĩkĩo maũndũ magathi rĩu maritũhĩte mũno no mũno makĩria kĩrĩa kĩrarehe thĩna kana kĩrĩa kĩratũritũhĩra twĩ ta family nĩ kũmenya atĩ mwana ũrĩa rĩ gũtirĩ option ĩngĩ rĩu na twĩna timeline ndagĩtarĩ nĩ maratinda nginya gũkũ twĩra nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũthiĩte ona ihenya o thikũ ĩrĩa mũraikara gũkũ no mũrariski mũtũrĩre wa mwana ũrĩa koguo rĩu kaũndũ kau nĩko karatinda o mũthenya ũrĩa ũrakoma ũkĩonaga mwana ũrĩa akĩrĩra rĩ ũhoro ũcio rĩu ũgathiĩ na mbere na ũkorwo ningĩ ũgĩgwĩkĩra ũritũ wa meciria mũno wamenya atĩ korwo Ngai no ateithie rĩ mũhote gũkorwo mũthiĩte rĩ mwana ũrĩa no tũthiĩ aheo ini na mahinda marĩa aheo ini tũhote gũsave mũtũrĩre wake tondũ ahetwo ini mwana ũcio nĩ ekũhota gũtũra mũtũrĩre wake wĩ wothe na gũtirĩ no wĩkĩkire bũrũri wa India gũtirĩ na option ũrĩa gũthiĩte rĩ na nĩ wega nĩ kũnjũria kĩũria kĩu hĩndĩ ĩrĩa twerirwo rita rĩa mbere ũhoro wa atĩ mwana ũyũ no nginya aheo ini rĩngĩ thĩinĩ wa bũrũri wa India nĩ tworirie ndagĩtarĩ gũtirĩ kũndũ kũngĩ na mahinda marĩa nĩ atũire option kwĩ mabũrũri mangĩ ta ma America kwĩ bũrũri ona South Africa no bill ĩgĩkorwo igũrũ mũno kũndũ ta South Africa bill twĩragwo nĩ mirioni 9 kũndũ ta US naguo ngano mirioni 7.5 kĩrĩa rĩu gĩatũmire twĩrwo India nĩ tondũ nĩkuo kwĩna raithi harĩ option nĩkuo rĩu kwĩ most affordable kũrĩ rĩu maũndũ macio at 5 million tondũ mahinda marĩa rĩu tondũ nĩ Ngai nĩ ekũhingũra njĩra na nĩ tũgũthiĩ nĩ kaũndũ gĩa take time tondũ twerirwo mahinda marĩa twathiĩ India tũgũthiĩ kuo hatanyihĩire mieri 3 tũkorwo twĩ nja mieri 3 tondũ kwĩna time ĩrĩa rĩu tũgũthiĩ kwĩ ithimi iria mwana ũrĩa gũkorwo agĩthimwo ona ithuĩ o rĩngĩ ciana kũrĩa kwĩ mahinda ma kũharĩria mwana ũyũ akorwo agĩthiĩ surgery ningĩ rĩu kwĩ ihinda rĩrĩa ekwo transplant iyo nĩ egũikara thibitarĩ ta mweri ũmwe na ningĩ rĩu ndangĩkwo mũcoke mũrekererio nĩ mũkwamba mwetere ningĩ ta mweri ũngĩ ũmwe nĩguo makĩmũrekereria mũcoke na gũkũ rĩ mũkorwo mwĩ very sure atĩ mwana ũcio rĩu maũndũ mothe nĩ magĩa na maũndũ ndakena tondũ we very positive na nĩ maũndũ megũkorwo magĩgĩkĩka mũrori wa Kameme TV twaranĩria na aciari a Elizabeth ũrĩa matũtarĩria thabarĩ yake na the best thing at hena mwĩhoko mwana ũyũ angĩhota gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa bũrũri wa India aekwo liver transplant otuguo Martin atwarĩria na nĩ ndagĩtarĩ nĩ akoretwo akĩruta wĩra na mandagĩtarĩ nĩ aratwĩra hena mwĩhoko wake wa gũkorwo of course agĩsurvive na agĩtũra mũtũrĩre wake nĩ mwana mũnini mũno ena mĩaka 7 ũngĩkorwo wĩ hau
wena uhoti wa kumuteithiriria tugaga kiuru no gifungo no hote gukorwo ugituma uteithio waku nigetha aciari mahote gukorwo magithikura bururi wa India ndona ni monekete eri no mahote gukorwo makihe mwana uyu ini na megubatara go travel nake na mefatara guthie nake no uthie haria thiini wa paybill ya 247 iyo ni ugubatara gwikira wathi hawa 247 ugwikira kindu gigwitwo account niyo 0729 wikire 099 390 wikire 0729 099 ucoke wikire 390 iyo niyo account iria urekira na ugateithiriria kiria winakio nigetha family no at least ehigie bia icio marenda maigo ni gukorwo mena 5 million no magiona at least 3.5 million no mahota guthie na mwana uyo athondekwo icio ingi no methage na kuguo ungihota guikiriria na kiria winakio ni ukuhota gukorwo ukimateithiriria na njira nene muno makiria na uhote gukorwo ukihe mwana uyu kanya kana mwihoko wake wa gukorwo agigitura nigetha aheo ini ringi ririkana thina wake ni ini na ritiragithambi kana ritirahota gukorwo rikiruta thakame thini wa mikana giko thini wa mwiri na tuonete kumaima hana mamu wao na nikakorwo ke very uncomfortable na twahota gukorwo tugikithie handu nigetha makorwo magikihorera koguo mwana ucio ona ikarago na o muthenya uria ikara guku atathiete kuria India niguo muturire wake we ugwatini koguo uria ngithie na ihenya niguo kungikiagirira na hihi ndui kana thabari niyo yothe hihi hena insurance ho kana ninyu muracoka muhuko completely ni thengio muno reke njuge insurance taro kuria niri ndutaga wira hindi ria mwana uyu ararwarite mahinda ma admission iyo ni exhaustire cover ndari nayo koguo mbeca ciothe iria ru ndari nacio hau 200,000 ni ciathirire na admission ya mbere na cikorwo cithirite ni turageria gucukuma niguo tukione kuria kwa NHIF kana ona kuona tukione kanyamu no nao magitwirite ti kindu kinene no ngai ti kindu kinene megututeithia no ti kindu kinene kiria kingihota ku offset bill iyo yothe na koguo riu tugatigirwo murigo munene riu no ithui murigo munene no ithui riu na tukiri ni to understand muture wa muthenya wa umuthi kindu giothe ni riu ndikiri mwandike no hindi ndirakirikirie cukuru nganjia kukiruta wira koguo tondu family wakiugo twana twa mbere twina miaka iyo 3 koguo na murimu reke njuge ndutaga wira thiini wa thibitari na rimwe hindi mwana uyu anjirie kurwara ri anga niguo ndanjirie riu kwiragwo anga mwiko yugaga kinyuthi ndahota ndangihota kwienja no ndu uyu ni wandituhire muno na ngenjia kwiyuria ciuria nyingi ngai ni kinini nie ndeithagia andu aingi aria mathia na mbere na ukorwo ningi mari arwaru riu kuhana ni undu uyu wathi na mbere na ukorwo ningi ugikingora no tukwenda kuga atiriri ngai ni gitumi kia undu o wothe uri uthiaga na mbere na ukorwo ningi wiho na hihi ngai no ahota kuhuthira ona mwana uyu niguo tukahota kuheanaga uira mwega kuri andu aria magakorwo monete mwana uyu uria ahonire uria no magithi na mbere na ukorwo ningi magiteithika na njoke njuge atiri gutiri riu ni tanie ndutaga wira thiini wa thibitari na ni ndirahota kuhura mbica ndiramenya kiria kirathie na mbere thiini wa mwana uyu ri uhoro uyu no ukandituhira tondu ndiramenya riu mathina maria mothe mwana uyu aragerera no ndu ucio riu uria ndiraikana mwana uyu ngamenyaga ati uria njui ati mwana uyu riu agikinyia mieri 8 guthie na mbere riu eguthuka makiria muria hana na twa delay ona tungi heinde tungigeria gwika transplant iyo ireme tondu riu ini rigakorwo rithukite na kanjia guthukia mwiri wa mundu tondu giko kiu kia bilirubin ni githukagia ciiga ingi o uria mwana uyu araikara no wega ngai ni agiteithagia tondu mwana ni ahotaga ku recover kuma gwi surgery na ni ahotaga ku adapt kuri mundu mugima koguo mwana ri tondu ni nyonete ciana ingi cithiete India ciekwo liver transplant ri mwana uyu ni ekuhota kuhona
na ahote guthi na mbere na muturire wake wega kiria kina bata ni njui uria wothe uratuthikiriria mahinda maria athi na mbere na ukorwo ningi agituteithia ni tukahota kunyita nake onake ni agakena mahinda maria akaigwa mwana uria ni athite na mbere na ukorwo ningi ati riu ahotete gukorwo mugima na agaikara muturire wake na njira iria yagiriire muturire ni ucokete na thutha muno riu mathire maria ni tani ngiuga ndi namo ri ni maingi no riu tutikwenda kwamba gucoka na hau tukwamba kwenda kuona mwana uria ahone mwana riu angihona ri mwana riu angihona macio mangi mothe ri no tucokagirie Ngai ngatho na tundiranage namo mwana ambite kuhona ni mwana ambite kuhona Harambee mwekete ri Harambee twekite mweri 2 mweri wa Julai koguo ona ngucia ni ta wiki 3 cithirite yari kuria gwitu mucii gwitu mucii ni kuria Thamanda Gikuyu mwena wa Muguga uthiite na kuria Limuru niguo twekite na aru no makirutire na magituhe riu kiria twakire nakio na nikia ndacokanie kuma kuri arata niguo cigikinya icio mirioni 2.2 na ni kwirutira kunene ona no nginya njokerie ngatho acio mokire ni kwirutira kunene merutire niguo tuhote kuona kau icio twari nacio riu nikio tuonete riu tondu andu acio ni twamahanire ta twama exhaust kiria mari nakio ri riu nikio turoria mundu ungi wa kanini na mundu wina kinene uria wothe ungihota gututeithia ri no twende mwana uria mwana ucio ni tukwenda baby Elizabeth Wanjiko tondu ucio ni mwana innocent ni mwana utoikiri Ngai amuteithie na ni eguthi na mbere na ukoni akihona na Mwendori wa Kameme TV turagithi na mbere na gukiaraniria na aciari a baby Elizabeth aria makorirwo ni nditi no mwana agaciarwo o wega agakorwo akikigia na mathina ma ini na baba ni aratariria wega tondu akiri thiini wa urigitani na kini arakimenya uria kuragithie na mbere na ni magiginyanite na magakorwo magigietha 2.2 million na ririkana ni thutha wa kugiginya na mwana no arahuthira ndawa mwana no akoretwo komete thibitari kuria mahuthirie makiria ma 400 na mariona ciana ingi tondu mena mahatha marathimitwo nao koguo muturire ndurugamite muciari umwe wa muthuri nowe urutaga wira koguo gikeno kioniria mwana uyu gwitwo Elizabeth na kiria twakenera Ngai ni ati ini riao ni rihotete gukorwo rikimatch na ini ria Elizabeth koguo bata no makinye kuria India na makorwo makirigitwo ririkana megukara ku mieri 3 na thaici mena kindu gwitwo 2.2 million na at least nigetha mahaice ndege na mwana uyu ajie gutangikirwo as soon as possible tondu agirwo ni gukorwo agithie tariki 15 ririkana ni macereirwo ni ndetira maraheirwo ni 30th of July nigetha tuhote guthara muoyo wa mwana uyu no ukiriria kiria wena kio toguo ndakwira haria thiini wa paybill ekira 247 ni ya Equity ugekira account ya 07290990 390 ni 247 099 390 watuma irakurehera Elizabeth Wanjiko fund nega kuhe till koguo kiria wina kio ungehota gukorwo ugituma uteithiririe family ino nigetha mahota gukorwo magitwara mwana uyu akorwo agikirigitwo mwana uyu nda yake ni raiba koguo o uria agithie India na ihenya niguo kugikorwo kuri wega koguo hau waya kana ni ciringi ciaku cigana ngiri kiria wina kio ona wewe ugucoka wone rugano ruru wewe nja wa we kura diaspora hii Mr Martin ukorwo agitwe na beto nginyitanira nayo ni 247 wewe Kenya haria paybill account ni muwekera 0729099390 tuteithiririe family ino nigetha mahote guthie kuria India at least magikinya 3.5 million at least nigetha mahaice ndege mau magitwiciragie thutha mutheri mathire turehage thutha mutheri ni tugukorwo tugicokeria Ngai ngatho muno makiria nigetha mwana aheo ini ringi na kuratuika ini ria ketha ici ni rithirite muno makiria na ritirahota gukorwo rikiruta thakame uria kwagirire ma nikoma nikahorera hihi nijwe muciari wa ndiga muciari wa muthuri ndahutagio na njira nene ni wokoragwo na mwana uyu na nijwe wina ari angi na hihi baba ni arathi gwetha undu na ukuhutĩtie ati ona wita mamu
Psychologically no ngarigwo na ngeuria ciuria nyingĩ tondũ ona ũngĩkĩringithania na ciana ici ci mbere rĩ ndacigire ci underweight so ũyũ ndarĩ na sign o yothe ya kũnyonia no akorwo mũrwaru. Ũndũ ũyũ wokire ũkĩnihit na tondũ ndĩkĩrĩ o nyika nyũmba nĩ hakoragwo haritũ maita maingĩ ona nĩ marĩa ũkoraga nĩ maithori hĩndĩ ciothe mũthenya kana ona ũtukũ tondũ ciana ici rĩrĩa cio nĩ cirabatara wendo wa mũciari na ũyũ nĩ arabatara attention ya igũrũ mũno na nĩ ndĩrabatara gwĩka maũndũ ma nyũmba nĩgetha ndĩmekĩre marĩa mothe mabataranĩtie mũthenya kũngĩgatuka. So ti ihinda ihũthũ ona hanini, nĩ ihinda iritũ nĩkĩo kaba Ngai tu angĩhutia Kenyans na arĩa me diaspora tuhote gũthiĩ mwana ũyũ at least agĩe na thayũ wa mwĩrĩ tondũ rĩrĩa ndĩrona ndĩ ta mũciari mwana ũyũ atĩ nĩ kũrĩra ararĩra o toguo kũrĩraga nĩguo kũrĩra ona ũtukũ ndakomaga wega nĩ kũrĩra ndokĩra nĩ ndĩrabatara gũtangĩra tũtũ tũngĩ nĩkĩo tũkĩte nĩkĩo hena nditi tutangĩhota ithuĩ enyewe kũrĩa tũrĩ eri. Nĩ twageretie Ngai nĩ atũteithirie tũkĩhota kũmũrigitithia gũkũ no nĩ kwaremire nĩkĩo rĩu abroad tũtingĩhota tũrĩ iki. Nĩguo na hihi nĩ ũndũ wa nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo na arata mamũnyitĩrĩire no ngwenda warĩ tu a Kenya tondũ kaingĩ gũtuĩkaga kĩratũ nowe ũngĩgĩkĩra nowe ũngĩmenya na ngĩona mũkinyĩte haha nĩ kũgeria mũgeretie na kũhoya ũteithio ti ũru tondũ muoyo wĩ bata na tũngĩhota gũkorwo tũkĩhota no nyende warĩrie a Kenya nĩgetha tũteithĩrie mwana ũyũ. Ndĩ ta nyina wa Elizabeth ndĩna wambere nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa mwarũgamire na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na fundraising mweri 2 kĩrĩa Ngai amũteithirie nakĩo nĩ twatuĩkire agũkena tondũ nĩ twatuĩkire kuona 2.2 hamwe na arata arĩa matũnyitĩrĩire. Rĩu nĩ twacoka kũrĩ o inyuĩ rĩngĩ na njĩra ya mwanya kĩrĩa mũndũ angĩkorwo nakĩo waigana wa meri wa 10,000 ona mirioni 1 mũndũ angĩhutio atũteithĩrĩrie rĩ ona no kũroka gũthiĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ o tiga kũmũhoya ũteithio Kenyans na arĩa me nja wa bũrũri mũtũteithie na njĩra ya mwanya mũno ona mahoya bado makorwo ahoya Ngai mũkorwo mũgĩtũnyitĩrĩra nĩgetha tũhote gwĩtiria maũndũ maya tondũ nĩ ũndũ tũkorete ũndũ ithuĩ enyewe twĩ thĩinĩ waguo tũrabatara support ya arĩa mena nja nĩgetha tũhote gwĩka ũrĩa gũtoria. Mr. Martin, wahĩndĩ nĩ kũhota gũthiĩ kahinda ka mĩeri 3 wĩra waku nĩguo kana rĩu nĩ mũndũ mũkwarĩrĩria na nĩ maũndũ tũkwarĩrĩria na nĩkĩo rĩu tũrauga maũndũ marakorwo me maritũ tondũ rĩu mĩeri 3 nĩ kahinda kanene. Rĩu angĩkorwo nĩwe tu ũrutaga wĩra na nĩ wĩra wa kwandĩkwo nĩ hegũkorwo rĩu hena ningĩ mageca hau tondũ gũtirĩ kũndũ rĩu mũndũ ũngĩkĩheo mbeca mahinda marĩa ũtaragĩkorwo ũkĩruta wĩra na nĩ tũrahoya tũgagĩtĩkia atĩ mĩeri 3 nĩyo tũgũkorwo twĩ nja ona rĩu no tũragĩbatara support tondũ rĩu tũtigũgĩkorwo twĩ gũkũ twĩ nyũmba cia gũkomborithia nĩcio tũgĩkaga atĩ nĩ ũrabatara gũkorwo ũkĩrĩha renti nĩ ũrabatara twana tũtũ tũngĩ ona tuo tũtigĩtwo no tũragĩbatara irio koguo ihinda rĩu rĩ na no nginya tũthiĩ rĩ no tũragĩbatara koguo ũgakĩona mũrigo nĩ gũkorwo wĩ mũritũ ona to wa icio mirioni to 5 million tondũ mũtũrĩre wĩho wa ciana ici ingĩ na mabataro marĩa megũkorwo rĩu me mĩtũrĩre-inĩ itũ kwa ihinda rĩu. Njoke njuge atĩrĩrĩ tondũ no wega gũgĩtarĩrio nĩ ũrĩa tũgũgĩtuĩka mwana ũyũ auma India rĩ ta ihinda ta rĩa mwaka ũmwe rĩ egũkorwo akĩhũthĩra ndawa na no twatarĩirio citaranyiha cia 70,000 o mweri the first 1 year. Koguo nĩ ũrakĩona nditi rĩu rĩa ĩgũkorwo ĩho no rĩu nĩ wega twambe tũrĩkie muoro wa mbere twambe tũrigite mwana
macio mangĩ tũkĩhote gwĩka. Na ndĩmũhe mwĩhoko maũndũ nĩ mekwagĩrĩra, nĩ mwĩyumĩrĩtie na nĩ mũtanĩtie ũteithio, na nĩ njũĩ Akenya nĩ ateithania, nĩ njũĩ nĩ mũgũthiĩ na mwana ũyũ nĩ ekũrigitwo, na no tũgacoka haha tũcokerie Ngai ngatho na tuge atĩ mwana ũyũ nĩ ekũhona. Twambe tũthiĩ India, ũmangĩ Ngai nĩ ekũheana. Nĩguo. Thengio mũno, twakena mũno nĩ Kameme TV gũtũhe kamweke gaka, ona niwe gukorwo utuhete katika kamweke gaka, na nĩ tũĩ Ngai ateithia rĩ nĩ tũgoka oro ha mwaka ũyũ gũcokia ngatho. Na mũgĩe na thayũ na no tũkũmũhoya tondũ thayũ nĩ ũrabatarania mũno makĩria. Nĩguo. Mũroreri wa Kameme TV, rĩu nĩ rũgano rwa kana gwĩtwo Elizabeth rũkĩheanwo nĩ nyina na ithe arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩigua mena mabata maingĩ mũno, no wa mbere ũrĩa thaa ici nĩguo wa bata mũno makĩria nĩ mahote gũthiĩ. In fact toguo mamu aiga ũngĩhutia ũkorwo nĩwe wĩna mirioni ĩmwe, tondũ Ngai nĩ atũhete mohoti matiganĩte ingĩhinga icio 3.5 kana ona mirioni cithano marabatara rũciũ mangĩrĩ ndege-inĩ mathiĩte kũrĩa bũrũri wa India. Ũngĩenda kũmanyitĩrĩra na njĩra ĩmwe na nĩngakũria na njĩra ya gĩtĩo, nĩ njũĩ mahinda nĩ maritũ, no ithuothe no tũhote kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno harĩa thĩinĩ wa paybill, harĩa thĩinĩ wa M-Pesa ũrekĩra 247 nĩ paybill ya Equity, ũgacoka ũgekĩra account name 0729 099 390 0729 099 390 igakuhe wekira kiria gwikira irakuhe Elizabeth Wanjiko Fund. Kana gaka kahota guthii kuria bũrũri wa India gakorwo gakirigitwo, kuguo no igwa kuu niku at least tungiahotire gukorwo tugigitwara mwana uyu tondu nikuo maragitio 5 million kuria kungi kwari na goro muno makiria, na nimetungumanetie makona ciao 2.2 na mangiona at least 3.5 nimekuhota gukorwo magikaica ndege mathie na mwana wao akorwo agikirigitwo at least tukinye ikinya ria mbere ahote kuheo ini ringi. Ni aciari aya mamuro gukorwo akiheana no na baba no nginya akorwo ho ni undu wa maundu matiganite, kuguo mieri 3 megukorwo kuria India ni marabatara uteithio waku. 247 0729 099 390 iyo ikorwo account. Kiria waheana mwathani arathime na kurathime, na ni njui Ngai ndete mundu uheanagira na ndaguturekeria uguo na family no ndekumirekeria uguo. Na tukirikiria guririkani horo wa mutu wa ngima wa tupike uria urateithiriria mwiri muno makiria na uria huthitie maundu kuria thiini wa riko no uhote kuruga ngima itarabatara gukorwo ikirianirio na gitoero. Ririkana mutu wa ngima wa tupike no wone nduke wi hakuhi nawe supermarket ini, na ni muhuthu muno kuruga ngima naguo na wina kiria giothe mwiri urabatara. Tugakiuga ngima tienge ni ya mutu wa tupike, kuguo we ugithie kuguthoka haria nduka-ini guthukira mutu wa ngima wa tupike grade 1 sifted maize meal, mutu mwega muno makiria. Tugakiuga ngima ni ya mutu wa tupike. Hau naho tugukorwo tugigikira agatithio tabarira itu ya muthenya wa umuthi. Ni ngatho cia mwanya muno makiria ugikorana na rugano ru handu no uteithiririe na hingũciria na mbe no ukorwo gikinyitanira na aciari nigetha ukorwo kimateithia na njira imwe kana ingi. Na ithuĩ hau twagikira gaturumo no Kariuki makirito makererie kodi na hwaini no nyitane na muruna wakwa Maina Kihumo thini wa tabarira ya nditimurano amatugithi na mbere na kwaria ciĩgiĩ ũteti na ũtongoria. Ngeto Nonsizi mware wa Ngethe wakwendithĩria kiumia kĩega kĩna umithio, na Ngai arathime waheana, na Ngai arathime wĩra wa moko maku. Tũrane mũthenya wa rũciũ.